Thank you so much, our MP. Wongerereku wa magoti matiganite, nyongerera ya thogora wa maguta, uteti hamwe na itũmi ingĩ nĩcio ciorotetwo harĩ gũthũka kwa rĩera rĩa onjoria bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩigĩte hatĩka-inĩ mĩto ya Kenya ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Onjoria honge itiganĩte ta ũkui, wendia wa mĩgũnda na ũgendi, maugĩte rĩera rĩa onjoria bũrũri-inĩ rĩthiĩte na mbere na gũthũka. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga onjoria rĩa meheanĩte na gwĩkũranĩra ũtungata-inĩ kũrĩ mũingĩ, onjoria matongoretio nĩ mũthikabu David Dagana nĩmorĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmahatũra hatĩka-inĩ ya magoti ma igũrũ ũndũ ũmwe na ũrugarĩ wa kĩũteti. Thirikari nĩyagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmbũiya andũ arĩa mahũraga biacara na makĩria arĩa mahũraga biacara ya ũkui wa mũingĩ. Wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire thirikari nĩyatwĩrire atĩ maguta nĩ magũcoka na thĩ. Ũndũ ũcio tũtikoretwo tũkĩwona. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa njoherera, na ũndũ ũcio naguo itirĩ ciragwa. Ũkoguo no tũrie thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha, nĩ tondũ tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte rĩu nĩ biacara citũ tũkũhinga. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ taxation. Magoti kũrĩ biacara nĩ maingĩ mũno na marĩ igũrũ. Ahũri biacara na biacara iria ingĩkorwo ikĩrutwo rĩ, tondũ ahũri biacara nĩo mandĩkĩte aruti a wĩra arĩa aingĩ mũno gũkĩra thirikari, private sectors rĩ, magoti nĩ tũnyihĩrio tũrĩ aruti biacara. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũrahumbĩte igongona rĩrĩ akĩũria onjoria kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Let us open up our companies. Let us identify our best employees. Let us also continue and start off giving them stakes. Because you'd rather have your stake decimated to 45%, worth more like Microsoft, instead of starting a small minute thing where you hold by yourself, you only pay your employees, they get ideas from you, they go start their own. Then we have so many small micro businesses in Kenya and an economy like Kenya. As much as we need those small micro companies, we also need big companies to compete globally. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.